irio citũ cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ tũrĩa ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no kũhonokia tũhonokagie ũhoro-inĩ. Amen. Ngai mwene hinya wothe, we ngoro cia andũ othe nĩihingũre kũrĩ na mũmerirĩria mao mothe nĩmamenyetwo nĩwe, na ningĩ gũtirĩ maũndũ ma hitho ũtoĩ. Theria meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gwĩkĩra Roho waku Mũtheru thĩinĩ wacio, nĩgetha tũkwendage kũna na tũgocage rĩĩtwa rĩaku rĩa mwĩhĩtwo ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Nĩ gũthoma Maathani tũgĩcokia harĩ ithuothe. Ngai nĩaririe maũhoro maya akiuga atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Ngai waku, ndũkanagĩe na ngai ithe mamani, ndũkanethondekere mũhianano mũcurie kana mũhianĩre wa kĩndũ o gĩothe gĩkũrĩ igũrũ kana wa kĩndũ gĩgũkũ thĩ kana wa kĩndũ kĩ maaĩ marĩa me mũhuro wa thĩ. Ndũkanacinamĩrĩre kana ũcihoe, nĩgũkorwo niĩ Jehova Ngai waku ndĩ Ngai wĩ mũigũ, ngakinyĩria ciana waganu wa maithe nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana rwa andũ arĩa mathire, na ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha arĩa manyendete na makaigua maathani makwa. Ndũkanagwete rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itherũ, nĩ ũndũ Jehova ndakoiga atĩ mũndũ ndehĩtie ũrĩa ũgwetaga rĩĩtwa rĩake na itherũ. Ririkanaga mũthenya wa Thabatũ wamũrage, rutaga wĩra mĩthenya ĩtandatũ, ũgeka maũndũ maku mothe, no mũthenya wa mũgwanja nĩ Thabatũ ya Jehova Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra o na ũrĩkũ, we mwene kana mũrũguo kana mwarĩguo kana ndungata yaku ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ mũka kana ũhiũ waku kana mũgeni ũrĩa wĩ gwaku mũciĩ. Nĩgũkorwo Jehova nĩombire igũrũ na thĩ na iria rĩrĩa inene o na indo ciothe iria irĩ kuo mĩthenya ĩtandatũ, akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja. Nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩrathima mũthenya ũcio wa Thabatũ akĩwamũra. Tĩa thoguo na nyũkwa nĩguo matukũ maku maingĩ ma gũtũũra bũrũri ũrĩa ũhetwo nĩ Jehova Ngai waku. Ndũkanoragane, ndũkanatharanie, ndũkanaiye, ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgĩĩno, ndũkanacumĩkĩre nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, ndũkanacumĩkĩre mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, kana ũcumĩkĩre ndungata yake ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ mũka, kana ndegwa yake kana ndigiri yake kana o kĩndũ gĩake gĩothe. Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twamũthaitha. Thara ya mũthenya nĩguo rĩrĩa rĩgũtũtongoria na injili cirũmagĩrĩre. Thara ya mũthenya mũthenya wa kiumia wa ĩtatũ thutha wa ũtheri. Mwathani witũ twagũthaitha ũtũthikĩrĩrie nĩ ũndũ wa tha ciaku, na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ ithuĩ ũtũmĩte tweherio gũkũhoya, tũgitĩrwo na tũhorerio mogwati-inĩ mothe na haro-inĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Mwathani arogoco ithomo tũkuona kũmĩtũria maũndũ ma matukũ ma tene. Wa mbere mwaka ũcio wa kana, maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere mwaka wa kana, tũthome kuuma 7 tũkinyie 10. Ĩyo ĩtagwo Chronicles, First Chronicles chapter 4 from verse 7 to 10. Tũthome na 7. Nao ariũ a Hela na Seredi na Iziharu na Elinaani, nake Hakozu agĩciara Anubu na Zobeba, o na mbarĩ cia Ahalieli mũrũ wa Harũni. Nake Jabezu agĩtĩĩka mũno gũkĩra ariũ a ithe. Nake nyina aamũtuire Jabezu akiuga atĩrĩ, ndamũciarire na ruo rũnene. Nake Jabezu agĩkaĩra Ngai wa Isiraeli akiuga atĩrĩ, narĩ korwo wandathima o kũndathima, na ũneneherie mũhaka wa bũrũri wakwa, na guoko gwaku gũikare hamwe na niĩ, na ũngitĩre ũũru, nĩgetha ndikagwatwo nĩ kĩeha. Nake Ngai agĩĩtĩkĩra kũmũhe o ũrĩa aahooete. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Rekei tũrũgame na igũrũ ithuothe tũthome ũhoro mwega wa mũtũkio witũ ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ Mũtheru Mariko mũrango wa kana mweri wa 35. Tũrĩkie Mariko mũrango wa kana mweri wa 35 nginya hau tũrĩkia. Nĩ page 1147 arĩa mena Biblia cia Gĩkũyũ. 1147.
muthenya ucio hwainĩ wakinya akĩmera atĩrĩ nĩtũringei mũrĩmo ũrĩa. Agĩtigana na kĩrĩndĩ kĩu makĩmũtwara hamwe nao merikabu-inĩ o ũguo atariĩ. Kwarĩ marikabu ingĩ ciatwaranire hamwe nake, na gũkĩgĩa kĩhuhũkanio kĩnene kĩa rũhuho, namo makũmbĩ ma maaĩ magĩtonya o merikabu-inĩ thĩinĩ, merikabu ĩgĩkĩenda kũiyũra maaĩ. We nake arĩ mũthia-inĩ wa thutha wa merikabu akomeire buto etoro. Makĩmũũkĩria makĩmwĩra, mũrutani, githĩ ndũkũũria tũkĩũra? Nake agĩũkĩra agĩkania rũhuho na akĩĩra iria atĩrĩ, kira ũhorere. Naruo rũhuho rũgĩtuĩka gũkĩhorera o kũhorera. Agĩcoka akĩmoria atĩrĩ, mũmakĩte nĩkĩ? Mũtirĩ mũretĩkia ona rĩu? Nao magĩĩtigĩra o mũno makĩũrania atĩrĩ, kaĩ mũndũ ũyũ akĩrĩ? Njiriro ĩrathiĩ na mbere karatathi ka namba 77 tũnyitanĩre ithuothe tũrorete mũtharaba tũmũre ciugo cia wĩtĩkio wa kĩrĩa tũrĩ hamwe. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai na mothe muoyo igũrũ na thĩ na nyamũ ciothe cionekaga na iria itonekaga. Na ngetia Mwathani Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa waciarirwo nĩ Roho wa Mũmwe, waciarirwo mbere ya mĩthĩ na mĩthĩ, na rĩumĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarirwo na ti gũkũ ombirwo, ningĩ mũthemba wake warĩ mũthemba ũmwe, na cindo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio. Akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru, agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩohwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pũncio Pilato, akĩnyarirwo, agĩkua, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na nĩ gũikarĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe witũ, na mbere agacoka na ũnene acicithie arĩa mekuona arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ũgaathira. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ Ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, na ũrĩa hamwe na Ithe witũ na Mũriũ tũragĩrwo na akagoocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii, na agetĩkia kanitha wa Ũrũmwe Katholiko, na nĩ ũmwe na ũrĩa wathurwo, na agetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia, ningĩ nĩetereire kũriũka kwa akuũ, na muoyo ũrĩa wagĩrĩire nĩũgoka. Amen. Tũmagai ũtheri wanyu ũtherere andũ othe nĩgetha mone ciĩko cianyu njega, nao magooce Ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ. Tigai gũikara thĩ, praise team, tũtwarithie na nyĩmbo cia kũgooca na gũthathaiya nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na service, nĩgetha thutha ũcio tũcoke tũgĩe na mahoya ma ngwatanĩro. Thank you.
tũgĩkũinamia tũgĩkwĩra wĩ Ngai mahinda mothe nĩ tondũ wee gũtirĩ hĩndĩ ũcenjagia. Twagĩkũhoya Ithe witũ mwene hinya wothe, ũtũrekere mehia na ũtũrekere mahĩtia maitũ mothe Mwathani, watũthuthuria marĩa ũgũkora tũrĩ namo, nĩgetha tũrĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tũkorwo tũrĩ etĩkĩrĩku nĩwe, nĩ tondũ nĩ tũĩ atĩ nĩ kũrĩ na hinya mũnene mũno thakame-inĩ yaku Ngai ya gũcenjia maũndũ. Thengiũ nĩ tondũ wa gũtũhe mweke mũthenya ũyũ watwamũra ithuĩ, nĩgetha tũke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, nĩgetha tũkũgoce, tũgũcokerie ngatho na tũkũhoe mabataro maitũ. Ririkana ona acio matanoka, acio marĩ mĩciĩ-inĩ maratuona na angĩ matigatuona na matiratuigua. Baba witũ nĩ twakũhoya onao maririkane ihinda rĩrĩ tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai. Baba witũ wĩtĩkĩre gũtũcerera o mũndũ rita rĩake. Thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa kiumia kĩu kĩrathirire, ũratũhĩtũkania na maũndũ maingĩ mangĩgiririe tũke ũmũthĩ Mwathani. Na rĩu Baba witũ nĩ tũkwenda gũkwĩra nĩ wagĩrĩire, tũkĩneana moko-inĩ maku, tũkĩhoya igũrũ rĩa kanitha waku. Mũthamaki ũrĩ tha, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũmenya atĩ gũka haha nĩ hinya waku Ngai. Nĩ tũĩ na nĩ tũiguĩte atĩ kũrĩ na matũũra mangĩ marĩ o gũkũ bũrũri wa Kenya matangĩthiĩ thĩinĩ wa makanitha mao, nĩ tondũ nĩ magũmĩirwo nĩ mũrimũ rĩngĩ Ngai. Ithe witũ wa igũrũ, nĩ tũraregana na ũhoro ũcio thĩinĩ wa Mwathani Jesũ. Ithe witũ tũgakũhoya ũtũgitĩre na ũtwehererie ũhoro ũcio wa kanitha gũikaraga ikĩhingagwo mahinda kwa mahinda Mwathani. Baba witũ twakũhoya ũtwehererie kĩng'ũki gĩkĩ, nĩ tondũ nĩ tũĩ atĩ twakũhoya wĩ igũrũ Mwathani nĩ ũtũiguaga na gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩcenjia maũndũ o tiga mahoya marĩa tũkũhoyaga Mwathani. Thengiũ Ithe witũ wa igũrũ nĩ tondũ wa kanitha witũ. Twakũhoya ũririkane Archbishop, ũririkane Bishop Mwathani, ũririkane arĩa othe aratungata hamwe nao marĩ archdeacons na macanons Mwathani, ũririkane ma-area deans Mwathani, na mũno makĩria ũririkane ona area dean wa kanitha witũ na wa dinarĩ itũ Ngai. Ithe witũ wa igũrũ mũririkane ona agĩtungata thĩinĩ wa parish ĩno na dinarĩ ĩno. Baba witũ nĩ twakũhoya ũmũgĩage mbere, ũkamũgĩa mwena na mwena, Ithe witũ mwene hinya wothe, ona ũkamũtara kũringana na ũrĩa ũkwenda wĩra waku ũrutwo. Tũkwenda kũneana na bamĩrĩ yake moko-inĩ maku Ngai, arĩa arona na maitho na arĩa atarona na maitho. Ithe witũ wa igũrũ nĩ tũkwenda kũmacommit moko-inĩ maku Ngai. O kũrĩa marĩ Baba nĩ twakũhoya ũmarathime, ona maramĩrie mĩhaka ya wega waku, ona arĩa marĩ gũkũ Ngai nĩ tũramaneana harĩ we, nĩgetha matuge na ũtugi waku na magegania na ũthiĩ na mbere na gũcemania na mabataro mao. Nĩ tũkwenda kũririkana ona atungatĩri a kũndũ kũrĩa kũngĩ Ngai. Baba mwega, ona tũkĩririkanaga ona kanitha ũyũ witũ, ũtungata ũrĩa wothe ũrĩ kuo Mwathani, ũrĩa ũtũhete, ũrĩa ũhete leaders, ũrĩa ũhete captains, ũrĩa ũhete Ithe witũ wa igũrũ kĩama gĩa kanitha, ona ũrĩa ũhete heads of departments, ona Akristiano othe Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũratwarithia na ũratwĩra atĩ ithuothe Mwathani twĩ gũkũ nĩ tondũ twĩ kĩĩga kĩmwe, nĩgetha tũthiĩ na mbere kũruta wĩra waku nĩgetha ũrĩkĩrĩre wega. Ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ tũkwenda gũkwĩra nĩ wagĩrĩire
ona arĩa angĩ Mwathani marĩ thĩinĩ wa mĩciĩ nĩtũĩ nĩtũkoragwo na andũ maimĩte kũraihu magoka gũikarania hamwe na ithuĩ nĩgetha tũteithanie. Ona Mwathani tũtikwenda kũmatiga na thutha nĩ tondũ ũthamaki wa igũrũ nĩ witũ ithuothe. Ngai twakũhoya maririkane na meke wega ona arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte na makorwo nĩ hinya nĩ ũndũ wa maũndũ tũmaritũhĩra. Ithe witũ wa igũrũ nĩtũĩ we wĩ provider, nĩwe provider ga families na ũgatũhe kĩrĩa gĩothe tũrabatara. And therefore nĩtũrenda kwĩneana moko-inĩ maku marĩ hinya na ũhoti mũingĩ. Ithe witũ nĩgetha ũthiĩ na mbere ũtũnyitĩrĩire ona ũgĩtwĩkaga maũndũ mega ona matũũra maitũ tũkĩmaririkana ona hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na wĩra mũingĩ ona wa gwaka barabara andũ magĩthamio business angĩ magĩthamio mĩciĩ. Mwathani twakũhoya wĩra ũcio nĩ kũrutĩka wega nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai, na nĩtũĩ atĩ nĩ kũiga andũ o harĩa ũkwenda maikare no marathimĩre ho nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ hinya. Twakĩrekereria harĩ we Mwathani tũkĩhoya ũtũgitĩre kũrĩ mogwati mothe marĩa mokaga na maũndũ mau ma development nĩ tondũ nĩtũĩ atĩ nĩ kũrĩ mo no woka watambũrũkia guoko gwaku nĩtũgeragĩra maũndũ-inĩ mau tũrĩ na thayũ. Nĩkĩo nĩtwerekereria harĩ we Mwathani ona tũgĩkũhoya igũrũ rĩa arũaru amwe marĩ thibitarĩ amwe marĩ mĩciĩ angĩ marĩ kũndũ mathirikanĩte matarĩ na wa kũmarũmbũiya no nĩtũĩ atĩ we Ngai nĩwe ũtũrũmbũyagia. Twagĩkũhoya Ithe witũ wa igũrũ ona rĩu ũmarũmbũiye arĩa morĩtwo nĩ hinya angĩ nĩmagĩte gĩcunjĩ angĩ nĩmagĩte ndawa maũndũ mau mothe Mwathani nĩtũĩ atĩ twakũhoya nĩ ũmaheanaga. Jehova twakũhoya ririkane andũ arĩa maikarĩte na mũthemba ũcio ihinda rĩrĩ. Ngai maririkane na mũno makĩria ũtambũrũkia guoko gwaku kuohonia kũrĩa ũtambũrũkagia ũkahonia andũ ona matarutĩte mbeca. Ngai kũrĩa angĩ marutĩka mbeca na ũkamahonia ũgereire njĩra ĩyo Mwathani, kũrĩa ũmahonagia na matarutĩte ndawa Mwathani na angĩ manyuaga ndawa ũkagera njĩra ĩyo ũkamahonia. Tũturanĩre ithuothe Mwathani arĩa arũaru no tuĩke wa kũmahonia ona kũmeka wega ihinda ta rĩrĩ. Ngai twĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa season ĩno tũrĩ rĩmwe nĩ kũroka heho na rĩngĩ guoko ũrugarĩ no nĩtũĩ atĩ season ciothe Mwathani nĩ ciaku. Twĩkamiti harĩ we tũkĩigua heho ona tũkĩigua ũrugarĩ ona tũgĩeterera mbura ĩrĩa kũrĩkĩrĩria gũkũrĩa irio kuma kũrĩ we igũrũ. Mwathani twakũhoya wĩtĩkĩre gũtũigua maya twahoya na marĩa mangĩ Mwathani ũtahoya tuonanie ũĩ nĩ matwagĩrĩire. Twakũhoya ũtũhe tũkĩririkana na mwaria wa kiugo mũthenya wa ũmũthĩ nĩtwakũhoya Mwathani ũharĩrĩrie kiugo gĩaku nĩgetha tũhote gũkĩigua kũringana na ũrĩa ũkwenda. Twagĩkũhoya ũmũhũthĩre o ta ũrĩa ũkwenda we Baba, nĩ tondũ twahoya twĩtĩkĩtie nĩ twaigua o rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ nĩ twahoya. Ndirĩ na hakiri Thank you. Mũthenya mũthenya wa ngoro ndĩraigua ũgĩtwo the Father's Day. Fathers, mwĩkũ? Men in the house. This is your time to present. Ũtingĩkiuma ũguo mũthenya mũnene ũguo wa athuri ũkĩrai. Nadhani wanaume wote. The fathers and their sons. The fathers and the sons, because their sons are the fathers of the world.
Mwathani nĩ tondũ wa gũtũhe athuri aya thĩinĩ wa kanitha ũyũ Mwathani, nĩgetha moke kuo Ngai magũtungatagĩre. Nĩ wega tondũ nĩwamũranĩtie na athuri angĩ aingĩ mũno me thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, na ũkendithia ngoro ciao nyũmba yaku Mwathani, na ũkamendithia kiugo gĩaku. Twagũthaitha nĩgetha Ithe witũ wa matu-inĩ, ũhonokio waku ũrĩa ũheanaga o gũkũ tũhũ ũtuĩke igai rĩao Mwathani, na nĩgetha Jehova mũtũũra muoyo magĩgũtungata me thĩinĩ wa nyũmba ĩno, magũtungatage mena kĩĩrĩgĩrĩro kĩnene gĩa gũgakuona hĩndĩ ĩrĩa matukũ maitũ ithuothe magathira. Nĩ wega nĩ tondũ wa bamĩrĩ yothe ĩrũgamĩrĩirwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, tondũ Ngai nĩ ũtuĩte o mũndũ mũthĩnjĩri thĩinĩ wa nyũmba yake. Twagũthaitha nĩgetha ũmateithie kũruta wĩra wa ũthĩnjĩri thĩinĩ wa nyũmba citũ Ngai, na nĩgetha Ithe witũ wa matu andũ mangĩtwara ciana ciao magĩcirutaga kiugo kĩa Ngai nĩ tondũ wa ngumo na ũgooci wa rĩĩtwa rĩaku. Ũromarathima Mwathani, na ũmatũũrie wendo-inĩ waku, ũthiĩ ũkĩmatugaga na ũtugi ũrĩa umĩte kũrĩ na arĩa matarĩ na mĩciĩ Mwathani, tũrendĩkia no ũrĩmahe tondũ wee wĩ Ngai wa ihinda nyingĩ. Nĩ wega Mwathani, nĩ twagũtĩa na twakwambararia tondũ nĩ twĩ wega nĩ ũtũiguaga. Kĩmarathime na ũmekage wega makiumagara na magĩcoka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Amen. Thank you so much. Athuri tumahũrĩre rũngĩ rwa kũinagwo nĩ athuri kũigua mũirĩtu thutha wa ũguo gũciria kwaya mũrenda kũigua mũndũ Murega kanitha maitho makwa njĩtagwo Anĩ, na ndĩrenda kũina rwĩmbo. Rĩrĩa nyonire kũhoya nĩndakenire, ndamenya kũrĩa bata wakwa kũrĩ we igũrũ
nikio tukuhenguaya na wasemwa Sunday nitwariganire ati nitukuona ukania wa
gĩcunjĩ gĩa kũrutĩra the screens iria irenda 60,000 na ndĩretĩkia atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũkũruta gĩcunjĩ kĩu. Mathaas Union Fellowship nĩ ĩgakorwo gwa Sarah Njeri wa Kabera, Sarah George wa Kabera, itũũra rĩa Bethlehem thaa 9. Kama nĩ maratũmenyithia atĩ no gĩkĩ nĩ athuri atĩ registration yao no ĩrathiĩ na mbere o nginya mweri 4 wa Mũgwanja, na registration nayo yandĩkithia ũrenda ciringi 200. Ngwatanĩro cia matũũra ihana ta ũũ: Bethlehem ĩgakorwo kwa Mary Mũgũre thaa 10 na rĩtwa rĩgetagwo Wambũ. Judea ĩgakorwo kwa George wa Kiumia thaa 10. Macedonia ĩgakorwo kwa Charles Hihi Wachana thaa 10. Mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ wothe wĩna ibataro rĩa kuona athuri no amone thutha wa service. Atũreithĩrĩria ithuĩ bamĩrĩ ya Mr. and Mrs. Anthony Mũkaimarekia tũramũria na gĩtĩo mwoka gwitũ mweri 4 wa Julai thaa 8 nĩgetha mũtũteithĩrĩrie kũrĩha bill ya mwana witũ mbĩmbũ wa nja ĩrĩa ĩkinyĩte milioni 4. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo kũrĩa ACK St. James Tiekaya. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Bernard Mbũgũ wa Nya. Ithuĩ bamĩrĩ ya Margaret wa Nya Ndino tũkũmũria na gĩtĩo mũnyitane na ithuĩ gĩthomo-inĩ kĩa macakaya ũmũthĩ gwitũ mũciĩ na baba thaa 9 hakuhĩ na Kĩbiko Primary School. Mahoya mathiko magakorwo o kũu mũciĩ na baba mũthenya wa Jumaine. Nĩtũkũmenyithia gĩkuũ kĩa James gĩtagwo Mũno kĩrĩa kĩonekana ũmũthĩ rũcinĩ kwao Mikagere Macedonia. Ũũ nĩ ithe wa John Koro, mũthuri wa Monica Njambi wa Koro kana Wachiko ũrutaga wĩra ũyũ. Mathiko nĩ mũkũrĩrĩria ithuĩ bamĩrĩ ya Peter Ndaihuka Kuria tũramũcokeria ngatho nĩrĩa mũranyitanĩire na ithuĩ ihinda rĩrĩa tũrarĩ narĩo rĩa kĩeha gũtugwo nĩ baba witũ. Hena kandi ĩngĩ haha yumĩte kũrĩ the late Paul Mbũgua Nyenye and family. Tũramenyithia atĩ bamĩrĩ ĩyo nĩ ĩgakorwo na ũngania wa mbeca nĩ ũndũ wa ciana iria iratigirwo nĩ Mbũgua mweri 4 wa Julai thaa 8. Mũciano weo mwana wa thukuru aciari arĩa othe mena ciana irenda kũingĩra daycare na PP1 na PP2 nĩmũronio nĩ cukuru ĩrĩa ĩta haha New Vision atĩ nĩmagakorwo na interviews mweri 26 June mwaka-inĩ ũyũ na interview kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 6. Nĩ niĩ mwandĩki wanyu Geoffrey Keikuria. Hangĩ nao hena kĩmenyithia kĩngĩ members othe a mwana mwĩreri Lironi na Naivasha Farmers Cooperative nĩmũkũmenyithio
mũcemanio mũgũnda-inĩ Dabithi mweri 2 wa mũgwanja kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Marĩhi ma bathi nĩ 500. Nĩ wakorwo na mũcemanio wa kwĩbanga wĩigĩre kũrĩa Kĩrangari Polytechnic mweri 25 kwambĩrĩria thaa 4. Andũ arĩa marutĩte mbeca cia tigiti wa arĩa matakahota gũkorwo marutĩte mbeca cia tigiti wa bathi magoka nacio. Harĩ na kĩngĩ kiumĩte Kĩhara Primary School, mũrĩa mũndũ wothe wĩna mwana wa PB2 ũrenda kũingia kĩrathi kĩa grade 1, hena mweke ũcio na fomu nĩ ikaheanwo Monday na Jumatatũ ya mweri 22 na mũico wa kuoywo nĩ mweri 25. Hiki nacho kiumĩte Diocese of Mount Kenya South Department ya andũ arĩa mena mawathe. Nĩ tũronera gĩtĩo mũndũ ũngĩhota kudonate kana kũheana wheelchair kana ũteithĩrĩrio wothe wa mawathe ũcio mũgagĩkinyia kũrĩa ACK St. Philip's Kĩhara haya hakuhĩ na Kĩhara High School mweri 22 ũyũ tũrĩ thaa 3 cia rũcinĩ. Gwĩciria ciumia icio cimanjĩtie ũrĩa ũtananyita nĩ tũgũcuria harĩa notice board nĩgetha mũndũ aithome Ngai waku amũrathime gũthiĩ na mbere gũtũthikĩrĩria ũtungata. I think to appreciate our secretary. Kana kĩndũ kĩrĩa atũteithio nĩ Mwathani nĩgetha tũhote gũthondeka indo ici tũrenda gũthondeka, tondũ andũ maroka makamoeka tondũ matigire gũkuaga mabuku na mũndũ ũguo nĩ tũrĩ na meciria macio, na twĩna mũtongoria wĩ haha nĩ ũgũtuĩka MC wa gĩkĩro kĩu ũgwĩtwo Ithe wa Emmanuel okĩre atũtongorie hau hangĩ nĩgetha tũkĩhote gũthiĩ na mbere. Nĩngwenda kwamba kĩrori mũingĩ na ndini cia wendo wa Mwathani mwĩrĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, ũguo nĩguo Ngai witũ atariĩ. Wendetwo na Emmanuel ngaitwo nĩ mũngaitwo mahinga makĩria mũguo Jesũ Kristo nĩ Mwathani na Mũhonokia wa muoyo wakwa, nĩ mũkenagĩra nĩ tondũ nĩ mũrĩithi mwega. God is good. Yeah, we have a reason to thank him na kumũtũgĩria nĩ tondũ nĩ mwĩhokeka. Mahinda maya tondũ mũtungatĩri witũ atwĩra gwĩciria nĩ mũĩ ũhoro ũcio wega, nĩ atĩ nĩ tũkoretwo twĩna thĩna wa screens icio na gĩcunjĩ kĩrĩa twarĩ nakĩo by last Sunday twarĩ na 40,000, so nĩ twarĩ na difference ya 60,000 iria tũrĩa twamũmenyithirie nĩ tũkwenda atĩ ũmũthĩ tũciũnganie nĩgetha tũhote gũthondeka screen ici. Thĩinĩ wa service ya gĩthũngũ andũ nĩ maheanire na wendo ona rĩu ithuĩ twĩ service ĩno rĩu tũgũkĩheana na wendo. Rĩu nĩ ngũria tũreherwo ciondo na kwambĩrĩra athuri tondũ ũyũ nĩ mũthenya witũ athuri, mwĩtĩkĩre gũka nĩgetha twambe kĩondo gĩkĩ. Athuri mwĩtĩkĩrai kũrũgama tũkĩreherwo kĩondo na ithuĩ angĩ arĩ a ithe witũ twĩtĩkĩre ona ithuĩ kwĩharĩria athuri marĩkia twĩke atĩ tũke. Ũngĩkorwo ũtarĩ na mbeca ciĩ cash, twĩna paybill number nĩ tũkũmũthomera o rĩu nĩgetha wĩkĩre mbeca icio hau thĩinĩ wa building account. Na rĩu arĩa mena cash
metikira gubiuka ngetha kuma Sunday kana kuma rucio oro wa screens na video itikira gubiuka no aturi yete kumio na nena mbele ya tasi sia kwa maana matano turehe mukiono please turehe mukiono okira wina kioria hitarie kira ngime na nigekuta mĩrocio ũguo tũkatwĩkĩte haha na Ngai nĩegũtũrathima. It's okay. Thank you. Kirai haha athuri Ngai amũrathime. God bless you so much. Na kuongerere ningĩ nĩ ũndũ wa kũruta wĩra wa Mwathani. God bless you so much. God bless you. God bless you. God bless you. Thank you, God bless you. Thank you, God bless you. Thank you, God bless you. Amen.
nyumbani yaku ĩrĩa theru, tondũ nĩ twĩrirĩrĩtie Mwathani gũtherio, na nĩgetha ngoro citũ Mwathani cikorwo cirĩ theru na ciamũkĩrĩte oro ũcio mũtheru waku. Rĩu Mwathani ũgĩtwarĩria na kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtũũraga muoyo na kĩrĩa kĩrĩ hinya, Mwathani ĩtĩkĩra kwarĩria ngoro citũ nĩgetha cikwende mũno na cikwĩrirĩrie. Nyumbani yake na makĩria gũkorwo thĩinĩ wa gũkorwo gwake thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na njokerie ĩrĩa ndini witũ ngatho nĩ ũndũ wa kũmbe kĩrathimo na kamweke ga kwaria kiugo kĩa Ngai rĩngĩ. Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Na mwĩrĩ mũcokerie ngatho nĩ gũka kanitha-inĩ wa Ngai nĩgetha mũthikĩrĩrie mũgambo wake na nĩgetha ngoro cianyu cigĩe na hinya na cigĩe na kĩĩrĩgĩrĩro. Bwana asifiwe sana. Na mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Wewe mna Bwana asifiwe sana.
waje kũruta wĩra mĩtũrĩre-inĩ itũ. Vinya wa maboya wage kũruta wĩra mĩciĩ-inĩ itũ. Vinya wa maboya wage kũruta wĩra thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Ngai wa St. Mark's Ugoi. Vinya wa maboya ũrutĩre ciana ciaku wĩra. Vinya wa maboya ũrutĩre atũũra rĩrĩ vinya wa maboya waje kũthamakĩra wa mũndũ wothe wĩ gũkũ onacio eni mataekuo. Vinya wa maboya ũromakinyĩra atĩ boya rĩrĩa ũkũboya ũmũthĩ rĩgie mũtũũrĩre waku Ngai arĩa amũkinyĩire na tũrĩ amũkĩrĩte vinya wa kũmũboyaga. Vinya wa maboya nĩũhoragia. Vinya wa maboya nĩwambararagia. Vinya wa maboya nĩũtucangaga mĩnyororo ya Saitani. Vinya wa maboya nĩũthiragia ndaimono ciothe vinya. Na vinya wa maboya nĩũrekagĩrĩria mwaki kuuma igũrũ. Elija akĩboya Ngai hĩndĩ ĩrĩa mahang'anaga na ngai cia mbara makĩra mũndũ arute igongona. Magĩtinda mũthenya mũgima igongona rĩa gũtiga na gũcinwo. No vinya wa maboya macigo iria ciarirwo nĩ Elija, mwaki ũkiuma igũrũ ũgĩcina igongona. Vinya wa maboya, vinya wamũkĩre nĩgetha ũthiĩ wĩna vinya mũceru wa gwĩka maũndũ manene na ma gũtũũrania. Tondũ arĩa maamũkagĩra vinya wa maboya mekaga maũndũ manene nginya gũkĩra marĩa Jesũ ekire na agĩkũũria. Amũkĩra vinya ũcio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũkũri na rĩa Ngai Mũkũri.
ici nĩ imwe cia iria tũrathimĩte nacio tondũ wa gũthondeka screen moko-inĩ maku Mwathani. Thengiũ nĩ tondũ arĩa maheana icunjĩ cia ikũmi Mwathani, ona ngatho ingĩ itiganĩte Mwathani, ona arĩa maheana through the paybill number, twamahoera kĩrathimo gĩaku Ngai witũ, ciũngio cirathime no citũme wĩra-inĩ waku, na makĩria ona ithuĩ thiĩ na mbere gũtũrathimĩra mawĩra maitũ, biacara citũ, mĩgũnda itũ, ona mawĩra ma kwandĩkwo, nĩgetha tuonage nyingĩ cia kũrehe thĩinĩ wa wĩra waku, ona nyingĩ citũ cia gwĩteithia. Thiĩ na mbere gũtũrathimĩra wĩra wa moko maitũ, na makĩria ũtungata waku Ngai ũthiĩ na mbere kũũtheremia. Toguo wekĩire Jabezu Mwathani, na ũkĩmwarathĩria mĩhaka ya irathimo ciaku Ngai, oro tũrathimĩte nĩ tondũ tũrĩ waku Ngai wa tene na tene. O rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya. Amen. Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ, waheanire mũrũ waku wa
tũthiĩ na gĩtotho ũhoro-inĩ wake mwega mũtheru atĩ tũririkanaga hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake kĩambata o nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Ithe witũ ũiyũirwo nĩ tha, twagũthaitha mũno twĩnyihĩtie ũtũigue na wĩtĩkĩre ithuĩ tũiyũkĩirio ici iria wee wombire, nacio nĩ mũgate na ndibei, o ta ũrĩa Mũrungu mũhonokia witũ Jesũ Kristo akĩgĩciũka kĩambĩrĩria kĩrĩa gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩirie gwĩkwo, nĩ ũndũ wa kũririkanaga kũnyarirwo gwake ona gĩkuũ gĩake, nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime mũno, ona thakame yake nayo ndathime, ũrĩa o ũtukũ ũcio akunyanĩirwo oire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai, akĩwenyũranga, akĩũnengera arutwo ake akĩmera, kai mũrĩe ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũguo nĩgetha mũndirikanaga. Nĩkĩo tũkũmarĩkia kũrĩ irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe, na arĩkia kũgatha Ngai akĩmanengera akĩmera, nyuanĩrai inyuothe gĩkĩ, nĩ ũndũ ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ, ĩitĩtwo nĩ ũndũ wanyu na ningĩ nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kũherwo mehia mao. Ĩkagai ũguo hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩmĩnyuaga, nĩgetha mũndirikanaga. Mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo ũrĩhanĩtwo nĩ ũndũ wa kũririkania muoyo waku na ngoro yaku na rũhuho na muoyo ũtarathira. Kaũrĩa gaka gagũkũririkania atĩ mwĩrĩ wa Kristo ũrĩhanĩtwo nĩ ũndũ waku, ngoro yaku mũrĩage na rĩtĩkia ũkĩmugathaga. Thakame ya Mwathani witũ Jesũ Kristo ĩrĩa yaitĩrwo nĩ ũndũ waku ĩikanie mwĩrĩ waku na ngoro yaku nayo, nĩguo ũkorwo na muoyo ũtagathira. Ta nyua ĩno nĩyo ya gũkũririkania atĩ thakame ya Kristo nĩ yaitirwo nĩ ũndũ waku, ũgĩe na thayũ.
tũhe ũhũthĩri citũ cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhagia ndũgatũtware magerio-inĩ no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Tũrũgame na igũrũ page number 84 nĩ kũgocwo tũrĩ hamwe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai wa igũrũ na kuothe kũgĩe na thayũ, andũ nao maiguane, nĩ tũgũkũgoca, ningĩ nĩ tũgũkũgatha, nĩ tũgũgũturĩria ndu, nĩ tũgũgũkumia, nĩ tũgũkwĩra athatha nĩ ũndũ wa mwako waku mũnene, wee Mwathani Ngai mũthamaki wa igũrũ, Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, Mwathani witũ Jesu Kristo, mwana ũrĩa waciarirwo wa mũmwe, wee Mwathani Ngai gatũrũme ka Ngai mũrũ wa ithe witũ, wee weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, tũiguĩre tha, weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, tũiguĩre tha, weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, ĩtĩkĩra ihoya ritũ, wee ũikaraga guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe witũ, tũiguĩre tha, nĩ ũndũ wee nowe mũtheru, wee nowe Mwathani witũ wiki, wee Kristo hamwe na Roho Mũtheru, wĩ igũrũ mũno mũnene-inĩ wa Ngai ithe witũ. Rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũrĩikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete, onake mũrũ wake Jesu Kristo, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na gĩtũũranie na inyuĩ mawĩra-inĩ manyu, mĩciĩ-inĩ yanyu mũkiumagara na mũgĩcoka kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ, thiĩ na thayũ, mwende Ngai ũcio na mũmũtũmĩre hinya wa mahoya. Tũgũthĩire gwĩka notices twarĩkia kuga kĩrathimo, no nĩ tũraririkania atĩ gĩthomo kĩa adult education nĩ gĩkoragwo kuo mũthenya wa Jumaine kuma thaa 5 nginya thaa 7 kuma mũthenya nĩ gĩkoragwo gũkũ gwitũ gũkũ kwaya ĩkagĩra practice arĩa makĩrĩ na wendo ũcio kana mekwĩrirĩria gwĩka ũguo, gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩhingũre na nĩ kĩrathiĩ na mbere. Nĩ tũkĩheirwo ũhoro wa huyo njega, nĩ njiguire kana nĩ inyuĩ mũtanaignĩria mũgatho. Ũhoro wa huyo njega nĩ wanĩrĩirwo nĩ wa Jumaine ĩno ĩroka kũrĩa kĩhara, nĩ mũndũ wĩna ũhoti wa kũheana. Ti kũheana, nĩ andũ arĩa othe mũndũ ũyũ ũngĩbatara wheelchair ikaheanwo mweri 22 na nĩ gwakorwo na ndagĩtarĩ agwĩka assessment nĩgetha mũndũ amenyeke nĩ wheelchair ya mũthemba ũrĩkũ angĩheo, ũguo wheelchair ciĩ kuo. Okay, wheelchair ciĩ kuo nĩ andũ magĩre, ũcio githĩ ndwagĩthira na twĩtĩkĩre kwaga gũtuĩka mĩri, tondũ no gũkorwo he mũndũ ti wa kanitha na no gũkorwo hihi ti wa gwaku mũciĩ no nĩ neighbor, si ndio? Tũkuanĩre mũrigo. Mũtiranjigua? My goodness. Gwatuĩka atĩrĩrĩ, wheelchair nĩ ikaheanwo andũ arĩa mena challenges mekũbatara wheelchair, na nĩ gũgakorwo assessment tũite igoka kũheanwo, nĩ kũrĩ mandagĩtarĩ magoka kũrora andũ, ũndũ ũguo angĩkorwo he mũndũ ũĩ ũngĩenda gũteithio nĩgetha amenyeke kũheo wheelchair mũthemba ũrĩkũ, magakorwo kanitha-inĩ witũ wa St. Philip's mũthenya wa Jumaine nĩoke kuma thaa 3 cia rũcinĩ. Twĩ hamwe? Ndarĩkĩrĩria ndoiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ no akorwo ndarĩ gwaku mũciĩ, no akorwo nĩ neighbor na no ũmũteithie, tũtikae gũtuĩka andũ a karibu mũno na ndeto. Thank you very much.